Igoti rinene kaunti-ini ya Meru nirerega guteanĩria riendekithia rĩa mbere rĩa kũhagũra Gavana Kawira Mwangaza na mithingi ya gukorwo mitaratara ya kĩwatho ndiarũmĩrĩirwo riendekithia-inĩ rĩrĩ rĩgĩcemanio bunge-inĩ ya Meru na gũtindĩkĩrĩria MCA wa Boget Dennis Kiogora gũcoka bara nginya na gũtemania riendekithia rĩrĩ werũ kiumia kĩhĩtũku. Ũmũthĩ mũingĩ ũgĩkuruhanio ndeto-inĩ ĩno na kũheo mweke wa kũrekereria mawoni mao. Nataka amani Meru. Na mimi nataka hii kazi ya kutupiana wakati wa wananchi kuvurutana na MCAs, hawa watu viongozi wote washikane, waeleanwe, kwa sababu wakati wanapigana wananchi ndiye anaumia. Leo tumeshinda hapa, hakuna mtu ameweka pesa mfukoni hapa, watu waliacha kazi zao wakakuja hapa. Imwe ciatumĩirie MCAs maheanĩte cia kwenda kũhagũra Gavana Kawira nĩ gũkorwo agararĩte watho wa kũramata kĩgĩna, kwagarara watho wa kwamũra minister thirikari-inĩ yake, kwenderera andũ arĩa metanĩtio nake, kwagira MCAs gĩtĩo gatagatĩ ka mangĩ, aikari amwe arĩa makuruhanĩtio mĩhang'o-inĩ ĩno rĩu makinyita mbaru riendekithia rĩrĩ na angĩ makĩrĩagĩra kĩene. Hii public participation imerudiwa mara 5 of which hata registration yenyewe hakuna. Kwa hivyo ombi langu ni kwa MCAs, let them work together with the governor na wache tupatie governor wetu kazi aendelee kutufanyia kazi. MCAs wampatie nafasi aweze kutufanyia kazi. Sisi kama resident wa hapa sote tumeshikana na mama ni ashirikiane na ma MCAs wafanye kazi. Pasi kushirikiana ni mmoja wao waondoke ndo wengine wafanye kazi. Naomba rais wetu Mheshimiwa William Ruto aingilie kati ya hii vita iko Meru, kwa sababu najua William Ruto anapenda amani. Aongee na MCAs, aite governor vile walisema, aite senators na MP wa Meru, walete amani Meru. Kiumia kĩhĩtũku kũhĩtũkĩra wakiri wake, Kawira nĩerĩga gũikia ihoya igoti-inĩ akĩenda MCAs marũgamio gũtwarithio na mbere ndereti ĩno. Rĩu Kawira agĩkinyĩrĩria ndekũguoyohio nĩ atongoria amwe kaunti-inĩ ya Meru arĩa marenda mahingĩrio mabataro mao kĩũmbe. Fadhali tunaomba kama wasee, kama mnashindwa na wengine tukae kwa hata kikao na Madam Kawira na MCA wote tuongee, tuone wa Meru utaenda wapi. I'm ready to face all the challenges, lakini nisimame kama mama kwa njia ya haki. Na sitakegamwa namna hii. Sitakombokwa, nitasimama imara. Gũkĩrĩ ũguo, Kawira nĩerĩgĩrĩirwo gwĩkinyia ciikaro-inĩ cia mbunge ya Meru mũthenya wa rũciũ nĩguo gwĩtetera athutha ũcio MCAs maikie kura makĩiyũkia riendekithia rĩrĩ kana makĩregana narĩo. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mubi Wachege.